Rĩu ĩ ndaigua ta ngũrakara. Ĩ tũhe ũhoro, tũhe ũhoro. Wanyita rĩu mũnabii ũyũ mathiĩ gwake rĩ, mbũri ciĩho ona kwĩna ingĩ ciĩ kũu iria iria Ciĩ kiugũ. Ciĩ kũu nyingĩ iria cia Maathai irĩ kĩbithe. Kĩmengemenge. Kĩmengemengeni. Rĩu anjĩraga atĩ ngwĩka atĩa? Ndĩramwĩra nĩ ũranengerire ndũrĩka igana? Ĩ ena 100,000. Nĩ mũro ndũkĩmwĩra rĩu gũtirĩ maũndũ marakĩonekana. Na twamera makũhe ciĩ harambĩ matirenda. Rĩu cia harambĩ cia kĩwanja na rĩngĩ ũrĩa kĩwanja nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ. Matikwenda. Marauga ũcio nĩ arĩhagwo nĩ Karanja nĩ mena mbia. Mena mbeca. No kũmanipulate nĩ maramanipulate. Ndundu tondũ wetio ndundu nĩ mandĩko marauga tũtware ndundu kwa mũndũ wa Ngai. Ndundu. Kwanza ndundu ĩhũthĩkaga na ũthamaki wa nduma. Angĩ makerwo wĩhe angathi wethe mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Mbũri ya mwĩrĩ ũmwe nĩ gũtũire. Ethe ngũkũ njirũ. Na no maratwara. That is cult. Mũtihote gwĩtho ndimwe njigua ta ngũrĩra Karanja matondũ ma Ngai ũguo nĩguo andũ marenda no ngĩgathiĩ kwĩ maũndũ macio ona nyamũ icio ibindi icio kũiyũra acio nĩo maiyũrĩte. Niĩ nginya ngaigua ta ingĩtiga kũhunjia TikTok hunjagie o harĩa ngũrage ndarama Ngai ndakanangũrĩre. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Tũkũhoyaga ũthereme na ũkinyane na ũtuĩke kĩrĩa Ngai abangĩte ũgatuĩka nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩrĩra. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Rainbow Resort gũkũ mwena wa Ruiru. Nĩ kũndũ kwega mũno gĩũka ũhurũke na famĩlĩ yaku na arata aku. Nĩ mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ, kwĩna accommodation, kwĩna irio cia kĩrĩu, maũndũ makuo nĩ mathondeketwo wega nginya swimming pool na ciana no cione gwa gũthakĩra. Ũka ũcere mũthenya ũmwe gũkũ Rainbow, wone maũndũ marĩa tũrakwĩra kana nĩ ma ma. Thank you so much. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgerera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ mekwenda kũruta ma stress. Kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ nĩ maritũhĩirwo nĩ ũtũũro. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũthikĩrĩrie andũ na kĩhoto tũtekũmanjanji. Nĩkĩo twĩtaga the Morio family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe tũtekũmanjanji na tũtekũmahũra nĩgetha tũmahe mweke wa kũiguo. Nakĩo ngwĩra ũngĩkona mũndũ akĩrumana gũkũ, ũcio ti witũ nĩ kũhetũka arahĩtũka. Twĩna maũndũ maingĩ mũno maratũtindĩka. Twenda gũikara twĩna thayũ tondũ thayũ nĩguo tũwethaga. No tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega ngũririkanie atĩ nĩ tũthiĩ na mbere tũkĩkuonia mĩeke ĩrĩa ĩkuo tũrĩa ũheagwo nĩ Terrain Africa. Na number 2 no ngwega ngũririkanie atĩ Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku Prophet Peter K mũthũngũ twĩ nake gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ ngũmũnyita ũgeni thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha ĩtĩkĩre gũkũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nawe wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ wa like video ĩno, like video. Ĩ hihi nĩ ũrĩ wagĩa na mweke wa kũ introduce mũndũ ũngĩ kũrĩ The Mũrĩo family? Mũikĩre link ĩno na neno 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 family ĩno ĩthiĩ na kwararama. Karibu sana. Thank you so much. Tũrenda kũmenyithia twĩna Prophet Peter K mũthũngũ nĩ oka, ngwĩciria nĩ etha gathuti kamwe ga tene oke atũtice nako. Mamenya ũmũthĩ ũka kwendia guoya. Rĩu Nĩ njũĩ kuga mbaya Ngai ngware icio nĩ ikanjĩtĩkia kĩroko. Geithia. Gwetha kanyamũ oro kamwe ga gũthiĩ gũtica kũu. Ya gũtica cenji. Ĩ ga gũtica cenji. Ndĩrarikana gũkũ ndambĩrĩirie gũka na thuti. Rĩu cenji rĩu itikĩmakĩte ndũraciona. Eh, ndikũmenda cenji. Ndacũnga ũcio nĩ mũrũgamo waku wa Karanja. Ndigaya mbe thutha wa kamera ndona maramaka. O, aya, Hari ĩĩ, arakwĩra atĩa? Maka marangeithia ũũ nginya ngarigwo atĩ kana nduĩka mheshimiwa. Thuti ĩyo rĩrĩ kaũndũ kega andũ magagũtĩĩa. Eh. No rĩu gwa gwĩthũra rĩrĩ, Gathuta gaka ũngĩkuona nako nĩ nduthi. Rĩu nĩwona andũ acio nĩmarona he handũ aiya. Mũndũ wĩna thuti ta ĩno akuĩtwo nĩ nduthi hena thĩna. Kana ũkĩgũraga iembe rĩgũitĩkagĩre gũkũ atĩ wĩ pastor. Kana nduthi ĩthiĩte ũguo ũkona ta iyũkĩte na gũkũ. Kana wĩkore na thuti ya kamũtĩ no ĩna thuti. Atĩ ũkũ- Kana ũrĩre chips matatũ-inĩ. Kana kĩgwa. Kana mbembe ya gũcina. Rĩu thuti rĩrĩ rĩrĩ restrictions ciayo. Nĩkĩo most of the time ndiendaga kũmĩkĩra mũno tondũ nĩwakĩona maũndũ na ndũngĩgĩthuma ta ndũngĩthuguma ta haha. Mũndũ na thuti. Handũ hena atĩa. Kwanza especially when you are a pastor. Ĩ mũndũ ta kahari. Hari ndarĩ na thĩna nĩ egũthuguma ũrĩa othe angĩhota. Wanyita? Rĩu ndũngĩthuma handũ hena andũ wĩ pastor. Ndũngĩgũra mbembe ta rĩu ndinathutirwo atĩ ngũre mbembe ya iembe. Those are the things Kana nĩkĩo gĩtũmaga kĩoro gĩa pastor kĩigwo haraya na acirika? Ona gwakwa ndona kĩrĩa kĩrĩ o kando. Ĩ nĩkĩ? Rĩu nĩ gũkĩhũra ndora mũcirika aiguage no ndora ũrahũra kĩoro-inĩ. Acirika mangĩakwĩra ũmũthĩ pastor nĩathũkĩirwo nĩ nda. Rĩu imagine wĩ kĩoro na mũcirika cioro cia cia ta ithatũ ũguo. Maiguage ũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa pastor maigua no no tĩrĩrĩ tĩrĩrĩ tĩrĩrĩ. Ũcoke ũmere mbinguni kuna neema. Hakuna kwenda. Huendi. Nĩmekuona mũndũ ũcio hena kaũndũ kamũteng'eretie. Hakuna mahali naenda. Ũcio kũringana na ũrĩa nginya ndĩramũteng'eria rĩ. Mbinguni ni mbali na yeye. Ĩ nĩ tũgeithirie. Oh, ndingĩarithia. Tũgeithie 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 twambĩrĩrie ũhoro ri. Hatirĩ mbara ndamũgeithia eroreri a TV ĩno ya Ngugi wa Karanja MC. Nĩ niĩ wanyu Prophet Peter K aka Marisafi Gabita kana wa Kababa. Ngagĩkena tondũ ndoka o rĩngĩ tũkaga kũmwarĩria kũmũtara kũmwĩra maũndũ marĩa marahappen kwa ihinda rĩrĩ na marĩa magoka tondũ ndikĩrĩ o mũnabii ũguo wĩikare ho ndũgathũre mũtambo. Ngai akũrathime as you watch. Hena mũndũ ũranjĩraga mũthũngũ ũcio mwĩnake ũrarĩa gĩtheri aumĩte kũ? Ndĩramwĩra ndĩramwĩra ũyũ anga wa Russia. Russia ya Nyahururu. My grandfather njĩragwo atĩ arĩ mwerũ mũno mũno mũno. Andũ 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 kwerũ andũ brother ciaku nĩ erũ. Brother ciakwa othe nĩ erũ tiga ũmwe etagwo Edward, he is Apostle Edward. Ũcio nowe mũirũ, acio angĩ othe nĩ erũ. Ekũira nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩ Rĩu hau no Cia ndĩreciria atĩa we? We rĩu ndũgũkĩona tarĩ gũkĩithia akĩithĩtio na nja. Ona gũtuĩka matukũ macio ma tene rĩ, nĩ gwaciaragwo ciana nyingĩ mũno, ũgakora mũtumia na ciana 14 na nĩ athiaga akaithia kamwe kana nĩgetha aya mangĩrogotha kamera ko ĩna gathĩna karĩa gagatigwo gakagaya. Nĩ gwathiaga ũguo na rĩu gwetĩkĩrĩtio, it was accepted, no rĩu gũtikĩrĩ na maũndũ macio. Ũrona andũ maragĩciara twana twĩrĩ, ta ngui agĩciara twĩrĩ akauga ndekwenda kuongerera kangĩ. Enda maũndũ maingĩ. Enda maũndũ maingĩ nĩ kũritũ. Hena tũrega kwarĩria ũhoro wĩgiĩ topic aciari na ndirenda tũcoke ho mũthenya ũmũthĩ. Yes. No hena comment ĩrahutirie ho, hena mũndũ ũranjĩrire nĩ amburokire andũ ao othe. Matikaranĩria na ndakona ũhoro. Nĩ kwagagio. Nĩ kwagagio. Nĩ kwagagio. Ndĩ mũtũmene nĩ ngĩthiĩ kũrĩ andũ ngoragwo na arata aku a page yaku tondũ ndikĩmarutĩte atĩ kanitha-inĩ ngiuga atĩ acirika ngĩtwarĩte America. Acirika kũrĩ macirika waku ũthiĩte America? Nĩ ĩhĩ. Nĩ locals. Mathiĩte Dubai, kũndũ gwĩtwo Qatar, Saudi Arabia. Rĩu ndĩrahoera mwaka ũyũ gũkĩgĩe na erĩ atatũ megũgĩthiĩ America. Na Ngai nĩ No egũkĩmeka rĩu wega. no rĩu Ngai ndagĩkũrathimĩte ũkagĩa na acirika aingĩ mũno nja ya Ningĩ, bũrũri. kanitha ũyũ waku ngwĩra nĩ kanitha mũnene. Mm. Kanitha wa subscriber 300,000 irathiĩ rĩ, ndikĩagĩte ona nĩ acirika o makĩnjĩhokete. Manjĩra hoera, nyitĩrĩra ndungata ndathĩra njĩra ũrĩa igũrũ rĩroiga. Na magakĩnyenda. Na wakĩmona to gũkũhoera. Ngamera to ũguo ningĩ ndĩna kaũndũ karangia, nyitĩrĩra mũnabii. No ndikĩmahĩngĩcaga, nĩ moĩ. Niĩ twahoya ndingĩma, one thing, ndimahoya mbeca, nĩ moĩ. Ah, nĩ ndahoera mũndũ rĩ, akĩnjĩra, "Prophet, reke nani ndagũikia kũrĩ." Manyendete mũno mũno mũno. Na nĩ wega na nĩ Mũno, kĩhoto mũno. mwakĩhoya na mũndũ wakĩona ũtheri rĩ. Nĩ wega ũkiuge nĩ Nĩ wega wonire. ũgĩcoke o hau nĩ mo niĩ ndime na okorwo ndĩrenda kĩndũ rĩ, ta rĩu tondũ nyingĩra TikTok na nĩ makĩnũmagĩrĩra rĩ, ndarĩkia kũnyua tondũ nĩ gĩthithinaga mũno ndĩ nyũmba, ndĩ na ka office hau ngorwo thondekete o kabwakini o ũguo. Akĩnjĩra rĩu ndakĩhunjia kĩmera rĩu nĩ ihinda rĩa kũrehe igera cia mbarĩ ya Harũni na indo iria Jehova amwĩhokeire kwĩ ndungata ĩno. Nĩgetha ndungata ĩkene. Nĩgetha ndungata nayo ĩhote ĩcanjamũke. Kũrekereria kĩrathimo. Nĩgetha ahote kwaria kĩrathimoni. Kaĩ ndungata ĩtangĩrekia kĩrathimo ĩhũtu? Ĩĩ, gũtirĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire. Tondũ rĩ, maandĩko marakiuga atĩ ithuĩ tũtirĩ na cia physical, twĩna cia kĩroho. Rĩu no nginya tũkũranie. Rĩu niĩ ngũhe mũgate wa kĩroho nawe ũkĩhe kanyamũ wanyita. But it is nĩ wega ndũka mĩhothi nĩ 300, ngoro, meciria na indo ciaku wĩyendeire, ti gũbocwo. Tondũ menya thikũ ici kwĩna andũ matekirwo advantage mũno. Rĩu twaima harĩ aciari, rĩu tũroka kũrĩ atungatĩri. Kũrĩ atungatĩri. Ĩĩ, kwĩna atungatĩri angĩ maratikĩra advantage aya. Very true. Nĩ manjĩrĩte mũno na ingĩ magakĩnjĩra. Ah, ũmomori wa magongona na ndarutire kũmera tene mũno, tene tene, ti rĩu agatuĩka kĩndũ O ũguo ya gatatũ, ya kana kana ya gatano. Exactly, you are right. Ĩĩ. Ya kaigana. Na niĩ ndirarona magongona me thĩinĩ wa Bible. Nwanyita? No rĩu rĩ, ndĩgagĩkorwo nĩyo slogan. Ĩ slogan nĩ kuga ndigakigwo ũrĩa gũtarĩ. Ĩĩ, slogan nĩ kamũtugo, kamenyero. Ĩ, kamenyero. Magongona mekuo, Ngũgĩ wa Karanja, na niĩ I prefer something tondũ makĩrĩ o harĩa makĩbu. Ona kũratuĩkire atĩrĩrĩ, angĩkorwo atĩ ahunjia ũngĩenda, angĩkorwo we no wĩrĩga kuga atĩ angĩkorwo ndũrenda kũnoga na ndũrenda kũruta wĩra, maratuĩka atungatĩri. Ĩ nĩwe ona nĩndĩrera thirikari ko no njigue nĩ ekũnjigua hihi. Nĩyo kũigua ria. Thirikari nĩ gũkwenda kũrorwo mũno tondũ ahunjia arĩa mekũ ahunjia nĩ aingĩ mũno. Na warora aingĩ, maandĩko marauga ha Samuel ndika nĩ Mathayo, either Mathayo 7 hau kĩndũ 14. Rega, na mũkamamenya na maciaro. Na maciaro marĩa mageka atĩa, tondũ mũtĩ wa mũtimũ ndũngĩciara mũcungwa. Aca, niĩ ona no njũke na thuti na kora ciĩkuo. Ndakwĩrire atĩrĩ, ndakwĩrire atĩ Ngũgĩ wa Karanja, ũngĩenda kũgũra kora rĩ, ndũthiĩ harĩa Ruthuri Avenue. Gakora nĩ 300 gaka ka white wonaga haha. Ndũnjethere kamwe. Ĩĩ, niĩ ndikũrithio mbara nĩwe. Gagũka gũtica cenjio nani. Ũgũtica nawe kĩboko kĩa Jehova gĩgũkuma thutha, utaonana na wewe. Cati nĩ magana maigana, nĩ 1000. That is 1300. Mũndũ ũcio ekĩra thuti na coke enyue gakora kau na ingĩ itikorwo ciĩ nyamũre by the way. Mathaga macio me harĩa nduka-inĩ no nguo ta ĩno wĩkĩrĩte, no nĩ ikoragwo ihoerwo citheru nĩgetha ciamũranio na iria ciĩ nduka-inĩ. Ingĩ ciao aingĩ matikorwo mahoeirwo. Ũngĩ nĩ kanitha atũrire agĩthiĩ akĩona ũrĩa pastor aroya mbeca harĩa, akiuga, "Nani nĩ ngũtonga, nani nĩ ndĩthiaga na V8." Thikũ ici mũndũ enda gũtonga nĩ hinya no kũhingũra kanitha. Ahingũra kanitha. Ici kanitha ikĩrĩ njega. Ona no hena it andũ is atĩ too much. maranjĩraga atĩ hingũre kanitha. Rĩu ũkwambia kũ? Ĩ ndũrĩ monire wahunjia kũrĩa kwa nyina wa ũrĩa kwa nyina wa Mũthoni? Atĩ makaiga ndũhingũre kanitha. Tũkage ũyũ angĩmuonia nganga mbute. He mũndũ anjĩrire atĩrĩrĩ, ngũrĩ angĩhingũra kanitha angĩihũra atumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the name of the living God. Bless Jesus. Believe in Jesus Christ. He's coming soon. Hĩ, anga no nyambie ndi. Eh, ndũkambie Anga ũkorwo ti ndĩna Ngai. kĩheo ndi. Nĩũkũninwo ni. It is good to hear from God. Nĩ Mathayo maandĩko maigaga atĩa? Ũndũ ũrĩa ũtambĩrĩirio nĩ awa no ũrĩũka kũninwo. Rĩu okorwo nĩ Ngai. We thikũ ici nĩ ũmonete ahunjia maraihũra TikTok kũu na makaihũra nginya YouTube? Nĩ aingĩ mũno mũno, kwanza TikTok nĩ aingĩ mũno. Nĩ TikTok nĩ ĩrarehe ĩna following nyingĩ mũno. Kũrĩ makoragwo kuma thaa 8 nginya thaa 9, thaa 4 cia ũtukũ nginya Ũiguaga, agakĩithia. No kũrarama. Arara TikTok mũthenya agatinda toro. Na maũndũ macio nĩmo andũ aya marenda. Nĩ marenda maũndũ ta mau. Yes. Ũkoretwo ũkĩmera thoma kiugo kĩa Ngai na ũmenye kwĩhoera. Karanja, Revelation, maandĩko moigaga atĩrĩ, matukũ macio ma kũrigĩrĩria nĩ gũgoka andũ endi, andũ endi kũrathĩrwo maũndũ marĩa mendete. Nyamũ icio ũrocirora, tondũ ningĩ ciroraga rĩthiaga ũguo na pseudo account, ũkarora ĩna andũ magana mau. Matandatũ. Na warora mũgũrũki ũcio mũnini rĩ, ũrĩa areka ona ona kaba mũganga. Tondũ maũndũ marĩa andũ mareka, anga kĩ, anga nĩ mahihinyire ndinoho, anga nĩ cero ya ndinoho. Rĩu what is that? Ndwĩthomere kiugo kĩa Ngai. You know kiugo gĩtingĩkũhĩngĩca. Niĩ no njũke ndĩ ta Prophet Peter, njũke na mũthĩgi, njũke na, na, na ngũbia tondũ ndĩ- he ngũbia ngorwo ya- ngorwo na ya kiro, ya kiro igĩrĩ. Ya bishofu. Ya bicobu Ĩ. ĩna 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 tũmĩting'oe twĩrĩ, njũke na mũkwanjũ ũcio wa kwenderia gua na maguta na ndathimi ndĩciganĩrie hau ciothe. Rĩrĩa waingĩra ũkona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Ĩ. No maciaro marĩa nguciara nĩmo megũtũma menye kana ndĩ mũndũ wa Kwanja Ngai. ũrokorwo wĩ mũhunjia waragia ũhoreire ndũngĩona kĩndũ. Arĩa kahora rĩ, atakorwo rĩu ciugo icio Ngai nĩ aracicoka agaciuma thutha rĩ, ona kanitha-inĩ ũgũkorwo wĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ andũ marenda mũndũ ũrararama simba wa Yuda. Mũndũ ũramera Ngai araiga nĩ ũgwĩkĩrwo maũndũ We hau irima rĩu rikĩtio nĩ ũkũrutwo. Andũ nĩguo marenda. Andũ marenda ta maũndũ ta mau. Marenda ũguo. So ũrakora ũkoraga nginya rĩu kanitha rĩ, ona gũkĩrĩra ndonire ma ta rĩu rĩ, ke ngwĩre an example tondũ tũgũthiĩ o kahora ngĩgũtaragĩria. Ndĩrakũria mũthenya ũngĩ haha, na andũ haha makanyitaga ũndũ kwa tondũ niĩ ndũmĩtwo haha ndĩ ta mũrekio wa Ngai. Kanitha rĩu andũ andũ kĩrĩa na ndĩrakwĩrire na it is all over. Mũndũ ũtarĩ na hinya wa kũgũithia ndũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno. Nĩ ũkuona thĩna mũingĩ Ĩĩ na mũno. kaba ngwĩre ma. Mũhunjia wothe Ona arĩa mambirie mataragũithania nĩ maragũithania rĩu. Ĩĩ. Tondũ nĩyo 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 ĩratĩ. Tondũ ũtagwĩte Ngai Ngai ndangĩoneka. Rĩu tondũ nĩguo andũ maretĩkia moĩ mũndũ ũcio wahuha andũ magwa nĩguo hinya wa Ngai rĩ. Hinya wa Ngai ti kũgũithia andũ karanja. No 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 no. It is that power ĩrute wĩra igũrũ rĩaku. Na to nginya ũgwe atĩ nĩgetha kũmenyeka nĩ wĩna power ya Ngai. No. Ona no ũrũgame ũguo na Ngai akorwo nĩ akũminister. To to nginya ũgwe. No tondũ nĩguo andũ marenda rĩ, tũgwĩka atĩa? Marenda oro kũgũithio. Mũtikunĩka mĩnyiginyigi. Na kwakwo maguta. Kwakwo maguta. Ĩĩ. Rĩu nĩwona maũndũ marĩa ndanamera. Ĩĩ. Ngai athiĩte okay. Akĩonanagia. Ndĩmwĩraga mũndũ amenya gwĩthomera kiugo kĩa Ngai matirenda. Rĩu marora Ndũrenda. Bibilia ĩna mabuku anga cigite Ĩĩ, ĩĩ. Akarora akauga ngarĩkia ĩno rĩ. Eh. Peter nĩ athiĩ eh kĩandige kuo ũguo ndakiuga. Wanyita? Eh. No korwo mũndũ atagwĩthomera kiugo kĩa Ngai rĩ ndũngĩhĩngĩcĩka. O ta rĩu rĩ ah, TikTok ĩ haha Karanja ĩiyũrĩte ahunjia ndi kũrĩa kanjũ kũrĩa irekio kũrĩa matha kũrĩa na ndĩronire arakia mĩcumaa kũrĩa warũbani Maihũrĩte kũu ũguo. Atĩkana Eh. kũrĩ wa kũhinya itumbĩ marĩ o hau kũrĩ wa nyũngũ ĩra ĩroragĩrwo hau na ndirarũa na nyũngũ niĩ ciĩ maandĩko-inĩ no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩambe akue kiugo kĩa Ngai because mũndũ ũtarĩ na mũthingi wa kiugo kĩa Ngai ona ũringĩrwo ciama na morirũ you are nothing. Ngai ũyũ we ũrerwo nĩ ũmũĩ we ta Ngai twambĩrĩria ũyũ hau. nĩ we- nĩ We ũĩ Ngai ũmũĩ ũyũ ũyũ. you know this God Ngai ndarutaga wĩra guo Karanja na ti hingo ciothe ngakwĩra atĩrĩrĩ not every day to nginya atĩ kĩama gĩkarikaga every O Sunday. mũthenya oro mũthenya Ta oro rĩu gũkũ mũthenya. gwakwa rũirũ haha kĩanda niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ndirĩ na hinya ũcio inũkai thiĩi ngamahe mũtu okorwo nĩndamahe mũtu mbaĩi tũkonana itakĩrĩ na hinya ũcio. Ngai no ũhonagia ũcio we And ti you are- no ũhonagia. nginya ũthime roho ũcio ũigue atĩ roho ũcio wa kũringa ciama Karanja rĩ wĩkũ to ti hingo ciothe Ngai ndaceraga hingo ciothe not every day ona kũrĩ andũ marathire fasting January na Ngai ndanaria na ti kuga atĩ Ngai nĩ amathũire no nĩ ihinda rĩake we ende gwĩka ũndũ ũcio ti we mwathe. Ndũngĩ manipulate Hey, Ngai. you cannot manipulate Atĩ God. kana ũguo ũrerwo atĩ atĩ no nginya ũrute kĩndũ kĩrĩa nĩgetha Ngai acokie angĩkorwo ndarabangĩte gũcokia. And let me tell you, we tiwe ũkwĩra Ngai kĩrĩa egũgwĩkĩra nĩwe ekwenda. Ũranyita? Tiwe ũkwĩra Ngai atĩ ndĩrenda mirioni ithano akũnengere aca nĩ kuona kuona atĩrĩ Karanja nĩ ehokekete and he deserve to get that 5 million. Nĩwanyita? No rĩu marahenio tondũ marenda kũrathĩrwo maũndũ macio financial breakthrough no ũngĩ nĩ kĩnanire kĩmaramari gĩtũĩte kĩaganĩte ndarabatara kũrwo kũrathimwo arabatara akanio nĩgetha mbeũ ya kĩrathimo ĩingĩre thĩinĩ wake tondũ ndũngĩ reke ngwĩre ũndũ ũmwe Karanja. Ah, mũtĩ ndũngĩwambia kũhaimba na igũrũ wambagio haha thĩ wanyita rĩu rĩ werwo kĩrathimo no we nĩũramenya wĩ kĩmaramari wĩna mũthuri wene wĩiyĩte ũkaiya indo ciene ũgeka maũndũ me magigi ũgathiĩ kwaganga na aragũri Peter na thuti ya waita gacakora I see 10 people getting blessed for what you have to repent first nĩgetha kĩrathimo kĩu kĩingĩre thĩinĩ waku Gĩkore handũ hega. Yes, no nginya ũkorwo prepared na nĩ kũrĩ irathimo let me tell you Karanja no mũthenya ndagwo ndĩna breakthrough nĩkĩ kana nĩ gathuti kararehe ũhoro wanyita Eh. ndũngĩũka Karanja ta haha hena nyeki ta ĩno ĩ ũke ũhande mbeũ haha you have to prepare that land first you break that land ũrĩme ũcimbe ũcoke ũharĩrĩrie tĩri ũcio ũwĩkĩre thumu nĩgetha ũhande mbegũ irathimo nyingĩ ciragũkinyĩra andũ because they are not prepared for that ta rĩu rĩ kũnengera kahari mirioni 100 rĩ Ũyũ wakĩmwonanga. Mũtururia Angĩkorwo thaa ici ona rĩu tũtangĩkamuona haha hĩndĩ ĩngĩ. Watata rĩu mwea mũcara na ndakamba agathiĩ ndaronekana rĩ. Angĩkorwo twamũrĩha ndonekaga thikũ ithatũ rĩ. Akamba agathiĩ akaitha na akaũria thimũ ni. Nĩwanyita? Angĩta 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 Zanzibar. Ona nĩ Zanzibar kana nĩ athiĩ Seychelles, gwĩtagwo Seychelles. Aku augage Dubai loading. Tũkũrekonderwo no gĩbindi. Wamũgeithia na Gĩkũyũ akaiga niĩ ndiguaga Gĩkũyũ. Akũra who are you? Where are you from? Are you Ngugi? Are you Ngugi wa What Karanja? is Mũrĩo? What is Mũrĩo? How is Mũrĩo? Nĩwanyita Karanja? Eh. Andũ na niĩ nĩ njĩraga andũ kanitha gwakwa ngamera niĩ ndienda kanitha wa andũ 100,000 aki ndiheo 10 ngakinyia kwa Ngai tondũ rĩrĩ Karanja ndakũrathĩra mirioni 10 Ũkũruta kũ? no ũcio ciume kũ Ngai Ngai ndawĩcaga indo ũguo Ĩĩ. niĩ aregete kuona nĩ mũnabii we nĩwe ekũhe No nginya ũrute wĩra. You have to work. Ona kĩũria tũragia nĩ atĩrĩrĩ, na na ũhoro ũyũ wĩgane atĩrĩrĩ, andũ nĩma- andũ andũ nĩ makoretwo makĩrutwo mũtugo mũru mũno wa kwaga kũruta wĩra. Ĩĩ. Atĩ we wĩra wake no kũhoya kũhoerwo kũhoerwo, no ndenda gũthiĩ kũruta wĩra. Ndĩrenda kũruta wĩra we ambe ũthiĩ Atũraga kwa mũnabii ũyũ kwa mũnabii ũyũ kwa mũnabii ũyũ. Ĩĩ nĩ ũkũmenya that is ũcio nĩ toragũri eh ko tangĩtho nĩ kiugo kĩa Ngai it is full package kĩihũrĩte irathimo kĩihũrĩte gũkanio gĩkaihũra maũndũ there are conditions in the kingdom there are principles and kingdom the principles na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo he watho wa kũrũmĩrĩra nginya thĩinĩ wa maandĩko no andũ matirenda ũguo marenda "Shh." Rĩu ciĩ gũgwĩka atĩa tondũ ndagũcirĩrĩria Ĩĩ. tondũ ndakwambĩra Wenda kũhuhwo. kũhuhwo rĩ na inya ũcio wa kũhuhwo na ingĩenda Arabu hena kaũndũ kangĩ rĩu koimĩrĩte ga thiomi. Thiomi nĩ wamenya rĩu thiomi thiomi nĩcio iratunya andũ. Hey, coordinator for nation na ũguo nĩ rĩu kũrĩ ũguo nĩ kuga atĩa ũguo ndaga ndauga Maguta ma kasuku. Gathuku nĩwe. Yani andũ marenda ũguo. Ũguo nĩguo andũ marenda na rĩu kora hena ta rĩu gwakwa gakwa nĩ gagũtaũra o ta ũguo na niĩ ndihĩngĩcaga andũ niĩ ndikũtũtĩra kĩheo kĩa Ngai ũru tondũ njũĩ nĩ ngorio nĩ Ngai. There is a case to answer. Na tondũ nĩguo andũ marenda moĩ mũndũ agamba ũguo nĩ mũnabii na angĩ ti anabii angĩ mena nginya ona ngoma mwenyewe nĩ athiomaga ngoma mwenyewe nĩ athioma. Rĩu ndũkĩhoe kĩheo kĩa discernment ũrie Ngai mũndũ ũyũ ũguo arauga rĩ nĩwe show me by a sign. Nĩkĩo Gideon augaga atĩrĩ okorwo nĩwe Ngai karũa gaka kagĩe maĩ gũkũ ngĩkũnia rĩ maita maigana maigana Tondũ tondũ manya kĩrĩa kĩratũma ona andũ aingĩ mũno ahunjia aingĩ mũno mathiĩ TikTok na mathiĩ YouTube rĩ maramenya andũ aya me gũkũ Gulf marathũkũma mathũkũme me Gulf na aya me America magatĩkĩrwo advantage Ngai ũkerwo Karanja brother ũcio wĩ kũu kwanyu anyuaga nĩ tondũ wa kĩna. Mamu wanyu nĩwe wakũrogire. Ĩĩ. Ĩĩ atĩ mamu wanyu nĩwe Ndĩrona wakũrogire. ndĩrona kĩndũ kĩ mbere yaku. Gwĩ kĩndũ kĩumbĩkĩtwo tĩri-inĩ na rũhĩa rĩu maũndũ macio rĩ rĩu rĩ rũhĩa rĩ rũumbĩkirwo rĩ tani mũndũ arogeria kũnjĩra ũguo mũnabii ndĩraugire ũrĩa ũkũnjatho nĩ maroka makanjĩra he ũrĩa aranjĩrĩte akanjĩra Arakwĩrĩte atĩa? Akanjĩra atĩ atĩ erwo ndĩ mũroge atĩ ndĩ muohe niĩ niĩ ndĩ muohe we wĩ mũgũrũki we ũkwenda kũhoerwo we ndaimono ĩno cindwe Sindo katika. Orio katika Era mũtumia wa gitũ gĩcagi wa Reboku katika jina recigaga Sindo katika. Katika. Ndagũcoka gĩkatike kana anyita. Ĩĩ. Nĩ wanjĩra ndĩ mũroge na tũtikwarĩrĩria naye maũndũ maingĩ mũno. Ngũkweneria ngũtũmĩre bĩa. Ũndware hau ndogeirwo. Tondũ wakũnja nũ ndogete ngũkũhũra rũĩ. Kamini we. Niĩ ndũkũni manipulate. Andũ maramanipulate haha matunyĩtwo indo hena mũndũ aranjĩrire atĩ anga hena mũtungatĩri wamwĩrire anga anga arabatara kũruta igongona anga arute mbũri na ng'ombe mbũri ĩraikuĩtwo nĩ 15,000 na ng'ombe 60,000 nĩgetha kĩgongona kĩu gĩtharũrie magongona marĩa makoretwo makĩmatindĩka. Harĩ mũtumia niĩ ndikũmũgweta no wĩ wĩ UK nĩ aretĩtio kĩ nĩ mũndũ ũcio wa Ngai ndundu Ndundu. Atĩ maithori macio matwĩte makĩrĩra kwao atĩ arehe ndundu rĩu namenya nĩamenya etio ndundu ndekũhota kũmĩona ndundu nĩ cigana gũkũ thĩ thĩinĩ wa Kenya. Ona andũ aingĩ mũno nĩ andũ igana manona ndundu. Aretio ndundu ona angĩ matirĩ mona ndundu mamĩonagĩra ibuku-inĩ. Agetio ndundu nĩ atũ nĩ amenya ndehota kũmĩona rĩ kĩrute aretirio 100,000 rĩrĩ 100,000 arerwo ndundu kũrũgamĩrĩra nĩgetha rĩu tũhote kũhoya tondũ nĩ akĩaga ĩno ĩno ya ĩno the physical all nĩ ũrehe rĩu ĩ bahasha aretirio 100,000 rĩrĩ Igana wanjĩra rĩmwe. Prophet Peter K niĩ ma ndaruta ngiri icio igana ma mathĩna marĩa ngereire mawĩra marĩa ararutaga tondũ makĩrutaga na hours kũrĩa ararutaga mawĩra aramba arabutwo rĩu aranjĩra atĩ ngwĩka atĩa ndĩramwĩra nĩ ũranengerire ndũrĩka igana ĩ ena 100,000 nĩ mũro ndũkĩmwĩra rĩu gũtirĩ maũndũ marakĩonekana Na twamera makũhe ciĩ harambĩ matirenda. Rĩu cia harambĩ cia kĩwanja na rĩngĩ ũrĩa kĩwanja nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ Matikwenda. Barauga ũcio nĩ arĩhagwo nĩ Karanja nĩ mena mbia mena mbeca. No kũmanipulate nĩ maramanipulate. Ndundu tondũ wetio ndundu nĩ maandĩko marauga tũtware ndundu kwa mũndũ wa Ngai ndundu kwanza ndundu ĩhũthĩkaga na ũthamaki wa nduma. Angĩ makerwo wĩhe anga thiĩ wethe mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Mbũri ya mwĩrĩ ũmwe nĩ gũtũire. Ethe ngũkũ njirũ na no maratwara. That is cult. Mũtihote gwĩtho ndimũ njigua ta ngũrĩra karanja. Matondũ ma Ngai ũguo nĩguo andũ marenda. No ngĩgathiĩ kwĩ maũndũ macio ona nyamũ icio icio ibindi icio kũiyũra acio nĩo maiyũrĩte. Niĩ nginya ngaigua ngaigua ta ta ingĩtiga kũhunjia TikTok hunjagia o harĩa ngũrage ndarama Ngai ndakanangũrĩre. O kwĩna Kwanja mathĩna. marahe mũtungati abataraga ndĩrona maũndũ nĩ makũhĩngĩcĩte hau Wĩ ũguo. mũtururĩrie Wĩ kwĩna mũturĩrie nduma, kwĩna nduma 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 ku- na waga gwĩka ũndũ generation Ngai yaku nĩ nĩ ĩgũthira. egũkũraga maugaga Ngai nĩ egũkũraga. We no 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 wendete gũkua. No wendete gũkua. Rũgama tũma sadaka Reka riro. tũma sadaka yaku ngũrũgamĩrie maũndũ macio mothe makoretwo magĩkũgia. Tema 7,000 ngũrũgamĩrĩrie gĩkuũ ndona gĩkuũ mbere yaku. Nũ ũcio wamwĩrire ũragana? Atĩ ndona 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 inya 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 mbere yaku. Inya inya nĩ namba ya ũru. Wero Inya. wero twara ijokero nĩ Neno. ndĩrũme inya. O ndũrũme inya. Aya matũmire matũmire Karirana nĩ matũmire. Limuru. Na tũramera tũthiĩ mahoya matirenda. Twamũra tũingĩre thikũ ithatũ mũndũ etware mbere yake gĩtama Mũtirenda. nĩ gĩatũkire mũtirenda. Hamtaki. Gĩtwara indundu. Twakwĩra ũthome kiugo kĩa Ngai ndũkwenda. We ũrenda kũru na kame mbeca andũ Andũ aya me maĩ. mbeca menye mbeca nyingĩ mũno. Hey. Tũmeraga matũhe mbeca cia gwaka Ta rĩu matingĩtũhe. kũrĩa kwa mũthemba tũraka kũrĩa kwa mũndũ ũrĩa kĩonje ũrĩa Kwa Mwangi. wĩna disability Ĩ. tũmwakĩre nyũmba arĩkie matikwenda. Matikwenda. He. Na andũ a gũtwaraga ndundu. Mũkwenda gũtwara mbũri. Mũrenda gũtwara mbũri. Kaĩ Ngai ũyũ ahũtire atĩ arĩaga mbũri o mũthenya. Ĩ ndakĩrĩ mũnene Ngai ũyũ. Hĩ hĩ. Mbũri ya o mũthenya. Aye mbũri. Rĩu he Ndona mũndũ. ndona inya. Inya. Ta rĩu we ndĩrona ithathatũ. Mbũri. Ĩ. Ĩ nĩ ũkũmenya ndingĩkũnengera onakĩ. Ona ingĩkwĩra ndathiĩ gũgũtũmĩra M-Pesa. Niĩ ndingĩkũnengera. No ũguo nĩguo marenda. That is what I want. Ta rĩu harĩ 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 mũtumia wĩ America bũrũri wĩ hau we ndika nĩ Boston ndiraririkana wega anjĩrire etirio mbũri magĩthiĩ mbũri reke ngwĩre agũrũki agũrũki arĩa me gũkũ TikTok Ngai amũteithie mũno na mũhoe roho wa discernment tũkũranagai maroho nĩetio mbũri kiuma America wega nĩ tũma gũtirĩ mũndũ ũtarĩ challenges ona we wĩna challenges Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mathĩna na mathĩna na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna wa na finances mathĩna megũtũra hamwe na ithuĩ. Ta as rĩu long as ndĩrakwĩra twĩ muoyo. atĩrĩ Ngugi wa Karanja nyũmba ya mamu wanyu ĩrĩ gwĩkinya mweri wa ĩtano kana ĩtano tũmĩhingũre Tũmĩhingũre. Tũthaithe Ngai wambĩrĩrie project ya gwaka nyũmba yake Ĩni. Ũranyita Mathĩna me So you need money I need money. na nĩũrabatara maũndũ maingĩ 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 na mbeca cia project na cia kũrora nĩ project ciaku you see guti na nĩ ndĩrabatara mbeca ngũre ngari njake gathendũrũ we need the money na gũtirĩ mũtarĩ na thĩna wa mbeca rĩu mũtumia agĩkorwo na maũndũ ũguo enda gũtirĩ mũndũ family ĩtarĩ tũ issues ciana ciake nĩ irakĩnyua njohi ũguo nakĩ nakĩ mũnabii mũkũrinũ we akĩmũra ĩhĩ mbũri nĩ mbũri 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 akĩamba agĩtio 36,000 agĩtũma akĩrwo rĩu ũgoka ningĩ na 100,000 ũke nĩgetha tũmomore igongona o hau harĩa Two Rivers agĩrĩu ona ndaramũgeithia ndaramũgeithia ngarigwo atĩ gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa 100,000 arĩoya atĩ na atmosphere kana arĩoya na osmosis ĩto moko macio ũgũrũki wa icere ndaimono na ena nda atĩ ĩkinyĩte o hau araikara agethwathwa ũguo ndiĩ kana nĩ nyama kana nĩ gũkĩhũra ũyũ agakwara rĩ na nda ĩno yothe ĩno ĩyo igana ũguo maheni maku Agathiĩ fasting rĩ. Menya kwĩhoera ni Tiga maũndũ maingĩ. ko ũtarĩ na maitho wa maitho nĩ wa rũthiomi gĩta kĩu gĩothe gĩkinyĩte gũkũ na nĩ nyama iria mũmũrehagĩra rĩ akamũhoera rĩ ũtangĩmenya nginya kuga rũthario na wĩhoere Ũhoere oro kũu Igua ũrĩ. ta ngora Mikaeli anga nĩ egũcuka na nĩ Wona andũ ũrĩa marakuo na nĩ andũ Njiguaga ũru. nginya ũkona nginya andũ nĩ andũ athomu nĩ andũ Ngai ahete wisdom no ora drain no ũka kũrĩra. basi ona matigatũhe karanja ona matikae cia gwaka kanitha ũcio ona matiga ona matigakwe cia project katangĩthiĩ ateithio na ciana cia ndigwa orphans athiĩ agĩtwarwo na 10,000 erage Ngai nĩ ndatwarire andũ acio kamũtu children's home ona ndũkandehere na ndũkarehere twara children's home Ĩni ka kaũndũ. Kana ũtwarĩre mũndũ mũkũrũ ũmenye itũra rĩanyu mũndũ wĩna thĩna ũthiĩ wĩke kaũndũ Ngai nĩagakũririkana. Kana rĩngĩ ona aciari aku no gũcaba maracaba na ndũrĩ wamekĩra ona Ona atĩa. nĩ gũcaba maracaba. No ũtwaragĩra ndungata ndungata. Nĩũranyita rĩu ĩ ndaigua ta ngũrakara. Ĩ tũhe ũhoro tũhe ũhoro. Nĩwanyita rĩu mũnabii ũyũ mathiĩ gwake rĩ mbũri ciĩho ona kwĩna ingĩ ciĩ kũu iria iria Ciĩ kiugũ. Ciĩ kũu nyingĩ iria cia cia Maathai irĩ kĩbithe. Kĩmengemenge. Kĩmengemengeni. Ciake ciarĩ ici ciarĩ igĩrĩ. He magĩthiĩ anga gĩkĩtwo ta tha nĩ marakĩrĩ magongona niĩ ndiũĩ gwĩka magongona macio kaba kwaria ma niĩ ndiũĩ ũguo Mau ma mbũri na kĩ na thakame ya kĩ. Jesu Kristo niĩ nĩ ĩndeithagia ngagĩkũhoera ihoya nĩ direct niĩ ndiragera kũu cocoro niĩ ndiragera ya mũrengo gwĩtanagĩra kwa Ngai direct No anga tũgathĩnje ona ndigũkĩgĩa gĩko na rĩu gathuti ta imagine tatha wathani arogocwo. Nĩkĩo Jesu Kristo akuire mũtharaba-inĩ arĩ igongona rĩmwe na rĩiga na rĩiganu. Rĩrĩa twambia gwĩka maũndũ mangĩ twagithagia thakame ya Jesu Kristo hinya. Ndirakĩrega inyuĩ agongoni tondũ niĩ ndikĩrĩ mũgongoni ũcio wa kũmenya macio ĩ. Mũgongoni ndũkahũre Ngai agũteithie. Magĩthĩnja wanyita. Rĩu rĩ mbũri ĩno rĩ mũgongoni ndwagĩrĩirwo gũikara hau atĩ mũrute magongona nake. Aca, mũgongoni wamũtwarĩra magongona rĩ nĩ wehere, ndwagĩrĩire kuona akĩruta magongona hau. Wanyita? Atĩ magĩthĩnja ta thogwo ĩgĩkwo atĩa ũgĩtwarwo hana ũgĩtwarwo hana. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ part cia mũthĩnjĩri Ngai, ini ini nĩ ya mũthĩnjĩri Ngai. Nĩwanyita? Yarutwo rĩ, njũĩ niĩ ũrĩa njũĩ na ũrĩa wĩtĩkio ũrĩa niĩ njũĩ, niĩ ndirarũa na arĩa acio a kĩama kĩama nakĩ nakĩ. Mbũri ya igongona yarutwo hau rĩ, yagĩrĩire ĩ burn to ash, ĩhĩe nginya mũhu. Ta ũrĩa yarutĩrwo Ngai wa Kĩrĩnyaga kana wa Kĩambirũ rĩ, rĩagĩrĩire ĩ burn to ĩhĩe nginya ĩtuĩke mũhu. Ti atĩ ĩrigarike hau wanjie kũrĩa ya igongona. Ũhũtĩkio wa ndaimono. Ndagĩka hau yerwo kĩkĩ rĩ, igĩrĩra mbeca kĩnengera mbeca nakĩ nakĩ nakĩ. Oya kĩreho ningĩ kĩigĩrĩrwo rũtara-inĩ. Oya igongona harĩ mũcini wacio. Kĩgarũre kĩgarũre kĩo no nĩaragia na nganja karigwo atĩrĩ ĩrĩa githĩ to ĩno. Yacokire ĩkĩingĩrio nyũmba ĩtinangĩtio ĩgatinangio ĩkambaru ĩkarutwo wega mũno. Kũrĩa Amerika nĩ marĩaga mbũri, they eat, no mbũri cia kũrĩa rĩ nĩ irĩ ndawa ti ta Kenya. Ĩno ciĩtagwo atĩa? Organic. Nĩcio nĩ irĩkũ ĩna organic? Nĩ ici cia Niĩ gũkũ. ndinyitaga. Ngamenya ũguo. Rĩu rĩ nyama cia gũkũ nĩ irĩ cama gũkĩra cia na kũrĩa tondũ cia kũrĩa nĩ cia ndawa. Nĩ cia gũikara igĩthecagwo ndawa. Aigua no Amerika. He marĩ na mwarĩ atĩ marĩire nyama no wena rä nyama nä rä guita mata no gä kä må thĩnjĩri ngai akamwĩra ici nĩ ndathime nĩ therithie nĩ therithie ici ici rĩ maũndũ maku nĩ ũkũnora ũgũthiĩ wone ngai. Makĩrĩa mbũri yao. Ĩgĩcoka ngima ĩkĩrugwo ya kabagara ĩgĩturũrĩrwo hau ya igongona. Rĩu anjũragia atĩ Peter gũthiaga ũguo, ngĩmwĩra we onawe wĩ mũjinga sana. Ngai ũka mwakĩmũtunya kĩrĩa mũkũmũrutĩire. Mwamũtwarĩra mwacoka mweka. Mũkũrongoreirie maũndũ makoniĩ nĩgetha ũhoro ũhororoherio rĩ, mwacoka muoya mbũri ya igongona mwarĩa o ĩyo. Mũjinga, mũndũ mũkĩgu, na Ngai nĩ athurĩte kĩrimũ. Megwĩkwo atĩa rĩu andũ aya? Nĩguo marenda. Ithe matingoraga inbox kũrĩ ũraneanire ngari yake, mũnabii aramwĩrire aneane ngari haria. Rĩu anjĩra aigua atekũmĩgĩra, ndamwĩra ndũkũgĩra. Nĩ ũraneanire? Ithe ndũramũneanire mũrandĩkanĩra, Ĩĩ, na ũramũgarũrĩra. Aranjĩra athiĩ magũrũ, mũnabii ndĩndĩ arathire handũ atecekire, harĩa arũgamĩte hatirĩ na Uber. Agetha Uber ndĩroka, ndũĩ kũndũ Uber itakinyaga. Ĩgaikara ĩgoka ĩgakwĩra 30 minutes kana 1 hour. Akanjĩra ndĩrathinika ngathinika ngathika ndetwo atĩ wiki ndĩgũthira itamũkĩire V8. Amwĩra nĩ ũgweta Kaĩ ũyũ mũtungati we ararega kũringa kĩama maũndũ make. We ararega gwĩtia ngari direct nĩkĩ? Ĩĩ, aneo nĩ Ngai direct handũ ha Ngai agerere harĩ we. Na nĩ roho ũcemaga andũ. Niĩ nĩ thiaga kũhoera mĩciĩ ya andũ na kĩ na kĩ. Na rĩmwe ndathiĩ na gũkũ ũguo Karen, ngĩkora kũndũ kũigĩtwo ngari cigĩtwo ũguo cigĩtwo ũguo. Kĩndũ gĩkanjĩra, ndiamenya kana nĩ roho wa Ngai kanjĩra ndwĩtie ĩmwe. Ah, Ngai akĩnjĩra. Nduge Ngai nĩ aria. Ngĩona mũthuri mwene kũrĩa arandora rĩ, nĩetĩkĩtie Ngai no rĩu ngona maitho marĩa andora. Athomeire psychology, ngona amenya. Ũkora ingĩhatia ndĩmwĩre ũndũ. Oe ingĩgeria ndĩmũrie ũrĩa Ngai aroiga. Ahota kũnjĩra ngari. But it's good you wait. Ngai nĩ agwĩtĩria andũ ake na nĩ amaneaga. Na ndirauga nĩ ũru andũ magongona. No nĩ wega okorwo nĩ igongona rĩ, ũndũ ũcio mũrahoire karanja rĩ, ũkĩhinge. Tondũ Ngai ndegũbara 100,000 okorwo nĩ Ngai. Kama ni Mungu ameitisha hiyo dhabihu. Tondũ etie Ibrahimu, etie Ibrahimu rĩrĩa amwĩtire igongona nĩ arutire mbũri. No ũndũ ũrĩa Ngai endaga nĩ ahingirie. Nĩwanyita? Ũguo andũ matige gũbora na mahote gwĩthomera kĩo kĩa. Otherwise andũ maboretwo karanja, magaborwo. Ngai aiga ũndĩhagĩre nyũmba, ũrĩhagĩre mũhunjia. Nĩ athiĩ arute wĩra. Aende afanye kazi. Kanitha wake getamũhothagira. Atĩ Ngai anjĩra ũũ, Ngai anjĩra, Ngai anjĩra, Ngai ona nĩ aririe mũno Karanja. Ĩĩ, nĩ aririe Huyu Mungu mũno. ameongea sana. Ona Biblia nĩ atakĩaragia ũguo. Ngai ũyũ wa thikũ ici araria, niĩ nginya anabii nĩ ngamaka. Niĩ ndireta mũnabii rĩu ke ngire tondũ ndikwenda. Ona mũndũ ndĩramũria atĩ maũndũ macio mothe nĩ Ngai wauga, macio mothe. Ngai e indo mũno. Ngai e indo mũno. Ngai Ndarĩ na e wĩra wa indo. kũruta maũndũ E mothe. indo. Ngai anenerekire atũrĩ kũbebereka. Ĩ aca. Niĩ ndĩ mũnabii na nĩ njũĩ biũ Karanja na nĩ ũĩ ũguo. Ngai angĩkaria nĩ ikaraga. Ngai agĩkaria. Nĩ ikaraga. Ĩno nĩ gũikara. Kũigua arera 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 Musa thiĩ mwĩharĩrie thikũ 7 mwĩtherie. Mwĩtherie. Tondũ nĩngũka gũtũngana na Na ithuĩ. tiarie maũndũ macio atĩ matinde hau. Aca. In fact nĩ kũhĩtũka kĩruru gĩake tiyo Ĩĩ. kĩa hau atĩ atĩ Eh. atĩ Ngai aririe. Ĩno ĩngĩ na nĩ mwene nyinainaga Ngai Ngai. Waigua woi. kwanja warora ũrĩa araiga Ngai nĩ aririe. Ngai ũyũ ũrauga Ngai nĩ aramwaririe maũndũ macio Ara mothe. ndigwĩciria nĩamũĩ. E kũraihu na ũhoro. Ngai ndaragia ũguo Karanja. Eh. Onoguo ndĩ ndungata ngĩ na ndĩ pastor. Ĩgũbatara Prophet Peter K. Levi na ita coordination Father B. Wambe wĩyamũre wambe wĩya na nĩ- no no age kwaria anyway. Na no age to nginya To arie. nginya akwarĩrie. Eh. Ũranyita? Eh. Ũguo nĩ wĩikare ũkĩmũthaithaga mũno na ũmũcarie ũmũmathe. We ona ũngĩ ona ũngĩ ũngĩramũria kĩũria moria atĩrĩrĩ, inyuĩ tondũ mũthomaga Bibilia rĩ, na nĩ mũiguaga Musa, nĩ maita maigana waiguire Musa aririe na Ngai ũthiũ gwa ũthiũ. Nĩ Atakĩrĩ o amatwĩre, mũthenya. ibuku rĩa Thama nĩ Ona nĩ matwĩre. makinyĩte 20. Ona nĩ megũkinya ona kũu ona nĩ ũthire kũraihu. Eh, nĩ megũkinya 10. Mungu haha ũngĩagirie. Aigi. Ĩ Ngai nĩ aririe mũno Karanja. Nĩ aririe mũno. Ona arakĩmakia. Eh. O aikĩikaraga nĩ Ngai. Ti ndagĩka ti ti aikĩikaranga. Second ĩngĩ atĩ nderwo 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 aca maheni. Nĩkĩ kĩratũma rĩu thikũ ici mũndũ biacara irahingũrwo thikũ ici nĩ kanitha? Kũhingũrwo kabisa atĩa? Andũ mamĩcigua ta biacara andũ. Mũndũ ta rĩu ta niĩ no tũnyitanĩre na Kahari nawe na twĩna platform ta ĩno tũhingũre kanitha tũgayanage tũgayanage mbia. Ũguo ti Ngai Karanja. That is not God. Ti Ngai ma. Na Ngai nĩ Ngai nĩ mũrakaru. Mwathani nĩ mũrakaru. Icio ndarama zina. Na Ngai naoka kwe let me tell you. Tondũ Ngai ndaraikara ategũka. Na nĩegũka nĩaroka Ngai nĩaroka kũrora wĩra wake. Maũndũ macio mothe mũrona. All the dramas that you are seeing. Ngai nĩaroka nĩgetha a eliminate. Nĩaroka kweheria. Ndangĩtĩkĩra itũra rĩake rĩcambithio. Na ndegwĩtĩkĩra. Ngai kĩrĩa egwĩka. He is going to eliminate all the con men. All the con women. Kizazi kizazi kĩndũ gĩkweherio. Ngai ekwambararia ndungata itoĩkaine arĩa mena roho wa ma na roho wa Ngai metigĩrĩte Ngai. Kwanja ta rĩu ndungata cia Ngai mokĩte mokĩte magongona mũrĩ ũmwe wao mũtagĩte ũhea thayũ. Na nĩ ũiguaga ngiuga ta rĩu thaa ici wona mũtungatĩri aroka kwanyu na ũka igongona nĩ inyuĩ mũmwĩtĩte agoka agathũrania program agoka akamĩteng'eria ũrĩa arenda niĩ yakwa ndaigire rĩtigateng'erio. Let me tell you, kwĩna roho wa selfishness na nĩwona- gũtũgĩrio. I know. Nginya we nĩ ũthiĩte mathiko kona Ona rĩmwe ndanaconorithio. Ona niĩ ũrona. Ũrĩa okire hai na nĩ ta roho wa ngoma ti wa Ngai. Roho wa Ngai ndarutaga wĩra ũguo Karanja. Ta rĩu kũrĩa tũrarĩ kũhingũra nyũmba rĩ, ona ndangĩona mũhunjia mwenzake ageithanie. Arenda maũndũ mothe ona kanitha ĩno rĩu akanyita nĩ tarĩ we ũkuĩrĩirwo. Atĩ nĩwe kũhunjia nĩwe kĩ maũndũ mothe nĩ anyita. Nĩ ũraiga nũ Atinde akĩmarket hau korogoco. Atĩ nũ ũraiga nũ ũgũthoma tribute Nĩ ũraiga. na nũ ũtegũthoma Give nũ space to the ũkwaria. family. Tiga gwĩka maũndũ mothe onawe ndũrĩ kĩmenyo wa mothe. Musa ahanaga ũguo mena roho wa Musa. Musa na nĩ njokerie Ngai ngatho tondũ nĩ arĩ na mũthoniwe na mũthoniwe arĩ Asia nĩ onaga haraihu mũno akĩmwĩra wĩra ũcio ũrahama Musa nĩ ũkũraga cagũra athuri 70 gatagatĩ ga Isiraeli magũteithie wĩra tondũ wĩra nĩ ũmũritũhĩire no rĩu ũkoraga kila kitu ni wewe ndũga ũngĩkua o Ngai no akũrage wĩra ũcio ndũngĩrutĩka. Don't even manipulate. Kwenderia andũ in the name of God. Asa, asa Karanja, pana, pana Ngai ndahana ũguo. Give space to others. Ndũhe andũ arĩa angĩ ihinda ta rĩu onawe ũhetwo nĩ Ngai. Onao magĩkũre. Ta rĩu akora nginya aingĩ magongona rĩ, okire ahamĩria maũndũ mothe. MC ũrĩa ũkũrĩhĩtwo na nĩ mũrĩhe already rĩ. Ndarenda arute wĩra. Ndangĩkĩenda ũgĩkũre tondũ rĩrĩa ũkogaranja ndũkĩũkaine wĩ MC rĩ, na nĩwe ũkũhetwo rĩ, ũheirwo tu ona ndũnamenya ona ndũna ona ndũnaruta wĩra. Ona ndũnanyitana ũgeni. Okire atuĩka MC nginya andũ arĩa megũkũrĩte makona ai ũtangĩramũrĩire. Ĩĩ. Hakuhĩ maigue magũcokere mbeca. Wanyita tondũ rĩu MC akĩrĩ na wĩra wake. He part ya mũhunjia ona ciana ici tiganaine. Nĩ ciganaine ici. Aca. He part ya MC, he part ya mũhunjia, he part ya kwaya. You cannot- Mũtongori na mũtongoria. He part ya family okorwo nĩ mathiko. Ndũkĩmahe ihinda makĩmoni mũndũ ũrĩa mũico. No ngorwo wĩna ihenya ũtigane nao. No korwo wĩna ihenya ndũgĩtũme mũnini waku ũgĩthiĩ kũu kwendaga gũthiĩ. Ona angĩ meka maruta magongona ihenya mũno. Ta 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 karinga rĩkaringwo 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 mũndũ agathikwo thaa 2 cia rũcinĩ. Ageni arĩa mekuma na nyukia kwao rĩ magakora mũndũ wao nĩ athikirwo. Na andũ acio amatiga kĩrema-inĩ. Ona ndũnamahe time ya kũmũni. Ndũnamahe time ama- Mũndũ matikamuona hĩndĩ ĩngĩ ũtũũro-inĩ wao wothe. No watiga ngoro icio cindihĩkangu. Karanja reke ngwĩre. Tũrĩ andũ matwendete mũno haha. Mũno ũtoĩ we. Kũrĩ andũ ahunjia maramanipulate nginya magongona mere nginya mohiki. Nginya mohiki. Ndwanjita? Rĩu mohiki ũgathiĩ ũgathũkia ũhiki wene, ũgathiĩ we kũu nĩkuo twĩkire nĩ ũthire gũtemanĩra ũhiki-inĩ wene, wathũkia andũ acio. Uma mũthenya wao wa gĩkeno nginya magakũmena. Magĩthiĩ honeymoon magathiĩ mena ruo rũingĩ tondũ ũkire kũmatarũra. Na nĩ mũrarĩ nĩkĩo gũkoragwo kwagĩrĩire gũkorwo na Premarital counseling. Pre counseling nigetha maundu maria mabonje maria mothe andu aya marari marari namo ri mucirire kundu kuria na mucuvire na kuu na kuria kiini na kuria ofici-ini ahunjia angĩ makaga nginya wisdom ũgoka ũkauga maũndũ hau okorwo nĩ mararĩtie anga nĩ arutĩte ihu ũgoka ũkanĩka hau ona kwĩ mũndũ tawe nĩ arutĩte ihu na wĩ kamero-inĩ ndũke ndũke hoyaga wisdom ta ya Solomon anyita no ndenda tucoke harĩa atĩrĩrĩ andũ matige matige tigai ona angĩ ona angĩ Ngai e igũrũ nĩ aramaka karanja we mwenyewe andũ aya makonetwo nginya angĩ makaneana plot ngaiga ũneane plot ũgacoka ũrore naku Ngai Can I plot tell yaku you? Jesu arenda kũmĩtwara kũ Ngai Can I tell you? ndakĩrĩmaga Ngai ndarĩmaga na ndagaka na ndekaga nyũmba ndehĩta na Ngai wa igũrũ no korwo ndĩrahenania mwathani aherithie some of these cars big cars V8 na na ndĩrenda mũthenya ũmwe Ngai akahe V8 na ma Range Rover macio na manene nĩ acirika makonetwo mũhunjia ikaraga wega mũhunjia aikara wega na ti ũũru. acirika mararagĩrĩra na ti ũru gũikara wega mark my words ti ũru gũikara wega no nĩ atĩrĩ ndũgĩtige gũkĩheanania na rĩtwa rĩa Ngai tondũ ndĩna hunjia 1 2 3 4 ana njũĩ njũrĩtwo nĩ aya arũmĩrĩri aitũ hiyo gari ni mimi aliniitisha arathiĩ na convoy ũgĩtũma ona akĩremwo ona tige gũkĩhoya. ona convoy athiaga na convoy ngarigwo kaĩ Ngai ũyũ ahoya atangĩhota kũmũgitĩra yani ũrahunjia Ngai mũnene ũtangĩhota gũkũgitĩra na ma convoy na security niĩ njũĩ atĩrĩ na kwĩ mũndũ Ai, wanjĩrire atĩrĩrĩ no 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 kwĩ mũndũ wanyandĩkĩire atĩrĩrĩ prophet Peter you have a problem with might akĩandĩkwo haha niĩ ndira thĩna na might ũrarĩ njaraga ngatuĩka might hĩndĩ ĩmwe no matigĩtuĩkire might no njũrie atĩrĩrĩ Ngai witũ no ahote kũgitĩra mũndũ Ngai rĩ itũra rĩtangĩgitĩrwo nĩ Jehova Ngai rĩ ona ũthiĩ na thigari 400 convoy you'll die okorwo Ngai augĩte nĩ ũgũkua utakufa ona maandĩko matigĩte mũtigetigĩre andũ arĩa moragaga mwĩrĩ Ĩ. ta mwĩtigĩre ũrĩa woraga ũrĩa mwĩrĩ ũngĩũraga mwĩrĩ na ũrage soul na ũrage ngoro nĩ ũranyita no rĩu rĩ kũgĩire na drama nyingĩ dramas nyingĩ mũno A mũno lot mũno of mũno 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 ĩ mũtungatĩri wanyu ciana ciake athomithagĩria nja ya bũrũri Ciĩ no nja. maburoti arakĩra na kũu ũguo tũriga ndungata cia Ngai itikarorwo nĩ irorwo na gĩtĩo but stop being manipulated Ĩ, tiga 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 ta rĩu rĩ Tarĩu ke gũtini ti gũtinia ndĩragũtinia tarĩu nyona tarĩu nyonaga rĩrĩ nyonaga you know, manipulation nĩ atĩrĩrĩ haya ndĩhagwo mũcara wa ciringi 100,000 ũnjĩtie 10% ngũnengere 10,000 haya ndakũnengera 10,000 rĩ ĩyo ĩyo tũtigũkĩarĩria ũhoro wayo 10% ndigwo na 90 ndatigwo na 90 rĩ mũhothi wakwa wa sandi icio inya rĩ tũhe ngiri cigana 10,000 atigwo na 80 haya ndatigwo na 80 rĩ kwĩna church project ndutĩte gĩcunjĩ gĩa ikũmi church project rĩ ndute kĩndũ ta kĩ ta 10,000 atigwo na 70 in between mwe hara hatikwaka harambĩ tayo ndĩna ũcande ĩĩ teo twĩna harambĩ ndute 10,000 ndatigwo na 60 ndatigwo na 60 rĩ kwĩna ciama cia kanitha nyingĩrĩte Development. development na kĩ na kĩũguo ndute 10,000 nginya hau ũguo tũkinyĩte nuthu ya mũcara wakwa Ĩ nyũmba-inĩ already ya Ngai. ĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ ngũgweta itaracigweta haha ũguo ndingĩathiathia ũgakora ũkora mũndũ ũcio rĩ gũtirĩ ũndũ akeĩkĩra wake ndangĩhota ndangĩhota kwĩkĩra ũndũ wake reke ngwĩre karanja witũ woi ng'ondu nĩ irania ng'ondu mũkayo nĩ ũkinyĩire macaka nĩ makinyĩire Ngai because I have no problem ta rĩu gwĩ kanitha njũĩ cigana ũna mena mĩkawa ta ĩno ndamwĩra na niĩ ndirĩ na thĩna na maitĩ na mũnyite wega ndirĩ na thĩna na development cia kanitha magĩe na mabathi na magĩe na mathukuru no nĩ atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera ũrigana twanarĩrĩria topic ĩno nawe woi o kanitha ũcio wĩna mũndũ ũcio wĩna mbathi ĩyo na mũndũ mũthikabu ũcio arathiĩ na V8 na ndũngĩthiĩ na V8 ndũkuaga kabũyũ ga gũthiĩ atĩ yathira maguta atĩ ũteng'erere mũcirika ũcio kwĩna mũcirika wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũthikabu ũcio ũrateng'ererwo nĩ andũ acio mateng'agĩrĩra na nĩ arararĩra na arĩ korwo wahota tu kũ-invest ta rĩu mũndũ anjĩrire atĩrĩ hey, Prophet Peter K atĩ anga nĩ tũrakobia kanitha ngũrĩ kwa kũheana mĩtu ndũmere twambire kũheana mĩtu Ah, mĩtu twambĩrĩrie kũheana ona kanitha ona 2018. kanitha ĩyo ĩtarĩ yambĩrĩrio ona ĩtarĩ yambĩrĩrio project icio ithuĩ tũrĩte twĩanĩte mĩtu no harĩa tũtekĩra public ithuĩ na ngai ĩrĩa twĩkĩre public tũgwĩkĩra tondũ gũtikĩrĩ mũtu Niĩ ona ũragĩtũnete ona ona hunjire mũno nĩ mũratũrakaria mũno ĩ yani ũhũthĩre niĩ ta mũcirika ndute mbeca twake thukuru twaka thukuru rĩ ũgacoka thukuru ũgekĩra school fees atĩ niĩ ndamĩakire ndingĩhota gũthomithĩria ciana ciakwa kũu kanitha cia cukuru cia makanitha rĩ ti acirika akuo mathomagĩra cikoragwo cikoragwo nĩ acirika angĩ na ciakirwo nĩ athĩni na mbeca icio irĩhagwo rĩ ciĩragwo nĩ cia gũkũria kanitha mwakũria kĩ nĩkĩ mwakũria na kũrĩ nginya acirika matarĩ wĩra Na arĩ korwo ndirauga nĩ ũru, thondekai thukuru ĩyo ĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ gĩa ikũmi rĩ, okorwo nĩ mirioni magana, okorwo nĩ mirioni ta 30 rĩ, mũtikĩ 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 Implement. kũ implement ĩ, mũgĩakĩre mũndũ gĩbanda ĩ, na akiume ũkombori-inĩ, kana mũkĩgũre mũgũnda ta ĩno ya tĩri na Afrika ĩ, mũkĩgũre ĩka ta ithatũ ĩ, atumia acio a ndigwa na athĩni rĩ, magĩa o mũndũ aheo gaporoti akĩrwo kanyũmba ka mabati. Ona kana No- rĩrĩ, no, hau no ona tuone kana Ngai. ona kana thukuru ĩno twaka rĩ, gũtuĩke atĩrĩ 50% rĩ nĩ ya gũthomera ciana cia ndigwa na cia ngoriai na arĩa Na arĩa matehotete. matehotete. Yes. Thiĩ thaa ici rĩ, thiĩ thibitarĩ cia kanitha, ũthiĩ ũguo ũ afford kũrĩha, ndũngĩ afford kũrĩha, ndũngĩrĩha ona kĩ. Tiga ici cia gathoreki cia kwanyu rĩ, no mathĩna marĩa mekuo, andũ mena mathĩna maingĩ mũno, Karanja, thaa ici. But wageria gwetha Ngai maũndũ-inĩ mau ũkamwaga. Ngai ndaroneka maũndũ marĩa mekuo nĩ andũ endi na andũ endi nda ciao, na nĩkĩo he mũhunjia ũraugire atĩrĩ, na inyuĩ he mũtigatĩra India gũcera. Ahunjia aya Ĩ. na India ciana ciao. Yes. Nawe nake Ngai amahũraga iboko ĩ, wĩkoraga Ngai akũrehera, ũgekora rĩngĩ Akũgũtha na gacukari. Gacukari, kana rĩngĩ mwana waku akambia njohi agagũconorithagia. Agũconorithia, akarutaga nguo nĩgetha nawe ũrĩre ũrĩa wanariraria. O ũrĩa wanarĩria ciana cia andũ arĩa angĩ. Tarĩ harĩ ũmwe ũragucia bangi amũhoeire, themo aramuhoya rĩu nginya rĩu aramu Ũkarigwo atĩrĩ, ũyũ na nĩwe aramuhoya. ũhoyanagĩra rĩ, katarahota kũhoera ũyũ. Ũcio rĩu amũria na utaniombea tena. Rĩu amũkuĩra kahiũ na nĩ bishop. Nĩwanyita? Rĩu Ngai atũteithie mũno mũno, niĩ ndiragĩkenera ũru, no nĩ atĩrĩrĩ, rekei tũhunjie Ngai na ũhoro ũrĩa wa ma, tondũ ma nĩ ĩgatũra kwa Ngai na nĩ ĩkahingũrĩrwo na andũ mamenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Bye. Na nĩ kwa andũ matarĩ nginya Bible, ndarĩ Bible. Ona tũtũmata twete ĩka atĩrĩrĩ, tũmere atĩrĩ, etha Bible, gũra Bible. Karanja, no njĩtĩkĩrie? Ĩĩ, you can go Can ahead. you allow me? Yes. Tika nĩ mweri ma nĩ tũkũgũra Bible arĩa twathiĩ kũ tũkaheana Bible. Ngai atũteithie ũrĩa tũgwetha. Tũka mũndũ nĩ aheo Ĩĩ, Bible. nĩgetha andũ matige kũhĩngĩcwo, tũgũre. Ngai atũteithie twethe ĩtagwo publisher, ũrĩa Bible igũragwo, cirutagwo kũ. Kana ĩkorwo ĩ kũndũ ĩ kũngĩheanwo Bible, Kana ũtũrehere wĩna cio Bible. tũhe. Kana wĩna cio ũgĩtũhe Bible, tũhe andũ Bible mahote gwĩthomera kiugo kĩa You know, Ngai. Arabu rĩ, sometimes nĩ wega kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrabatara tu no gũ create time na Ngai waku. Create time with God. Oro mũthenya, oro mũthenya. And God is very much available. Do you know he's available? Ngai nĩ onekaga angĩcario. Yes. Hera mehia maku, korwo wĩna mũthingu na wĩhe oro mũthenya, oro mũthenya, mona mwĩre maita merĩ rũcinĩ ũtanokĩra, ũgetha ndagĩka ciaku 10, ũgathoma kiugo kĩa Ngai na ũkahoya na ũkera Ngai akũguũrĩrie. Akũguũrĩrie. Hwaĩ-inĩ ũtanakoma, etha Bible, ũthiĩ na mbere, ũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai o ũkĩhoyaga Ngai, nĩgetha Ngai ũyũ rĩ, mũmenyane nake. Mũmenyane. Maandĩko maigaga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga Kwaga ũmenyo. ũmenyo. Mũramanipulate nĩ tondũ nĩ magĩte ũmenyo. Nĩmagĩte Na nĩ ũmenyo. magĩte kiugo kĩa Ngai. Magũthoma megwĩkwo atĩa? Tũkũmeka atĩa rĩu? Nĩ kũritũ, nĩ kũritũ, ndiũra tũgwĩka. I don't know tũngĩhũthĩra njĩra. Metĩkĩtie no mũtungatĩri ũngĩmathomera kiugo. O etĩkĩtie nĩ pastor, etĩkĩtie nĩ mũnabii o ũcio ũngĩmũthomera kiugo kĩa Ngai. Na ũmenye angĩ monanaga Sunday to Sunday. Rĩu hĩndĩ ĩyo Ona kwĩna andũ angĩ ona ndangĩkinyĩra mũhunjia wake. Matakĩonagwo ahunjia. Protocol hau nĩ ũkũmũkinyĩra na makuaga gathimbo, ndũĩ nĩ makuaga gathimbo na cindano na mbete. Nĩ do you know the security nĩ makuaga mbete? Mbete yake? He mbete ĩkoragwo ĩcoretwo mũrũthi haha, ndikana nĩ ũrĩ wamenya, nĩ ũĩ? Aca. Ndĩrenda ũmenye ũmũthĩ security aya makoragwo na thuci cia mburaki rĩ, ndiĩ kũrĩa makoragwo marugĩirwo makaigana ũguo rĩ, nĩ makuaga mbete. He mbete mekĩraga haha haha kĩara gĩkĩ, mbete ĩkoragwo ĩcoretwo kĩongo kĩa mũrũthi, ciĩkuona gũkũ street-inĩ, igũragwo nĩ ũndũ wa bouncer acio. Wĩ andũ marekuka guoko ũguo, waringĩrwo haha na mbete, waringĩrwo haha rĩ, ũkaririkana kwanyu kabarage. Ũkaririkana atĩa? Ĩ, ũkarikana kũrĩa imĩte, kũrĩa ndutumi kwanyu. Ũraringwo nĩkĩ? Ĩkũringwo wehere nĩgetha ũigue ruo wehere. Mbete ĩyo ĩna ruo? Atĩ kaĩ na ruo akĩrĩ cuma. Ũrakamatwo wega. Nĩ ũgũkamatwo wega nĩgetha wehere arienda hau. Wehere mũndũ ũyũ wa Ngai. Maringaga haha, mostly maringaga haha, nĩkĩonaga andũ ũkona andũ mareka ũguo nake, na ũguo nĩguo matĩrĩinĩtwo. No nginya akũringe. Ĩni, kana ena hinya mũingĩ wa gũikia. No mostly magũthaga na gabete, mbete ĩyo. Agũthaga ũguo. He kanitha ĩmwe ndarĩ ndona ngĩmũria nĩ yake, ĩno nĩ ya kũringaga nĩgetha matikahutie ũyũ. Tondũ ũyũ ndangĩhutĩka. Ũramũhutĩria wĩha na nĩwe hinya wao, ona tota gũkĩga kaĩ Jesu ahutio, na Jesu nĩ akĩhutirio rĩ, nĩ ahutirio na ũtukũ wa Petero marĩ na tũhiũ rĩ, nĩ ahutirio nĩgetha mũtumia ũcio kura gwake Kaĩ Jesu aregaga security nĩkĩ? Aregaga gũthiĩ na security nĩkĩ? Andũ nĩke ngwĩre, kwĩna slogan yumĩte ya kwendia guoya, na nĩguo ũratũmagira andũ aingĩ maingĩre thĩinĩ wa mathirĩ, agathiĩ agakombora ngari, ona ingĩ ndikoragwo ciao, athire kũrĩa akahaya Range Rover inya, oya V8 inya. Tondũ andũ marenda kuona maũndũ manene. Nũĩ Ta rĩu kũigua ndecirĩtie ũguo Karanja onani ngĩona atĩrĩ anga kanitha gaka nĩ gaikarie mũno gagĩkanda ndukũ onako. Ngĩciria kũrĩa ingĩthiĩ hae mbarathi ta inya. Tä mbarathi. Atĩ kana hetũkia ũguo rũirũ ũguo rũirũ ũguo ngerere ũguo harĩa ha, kambuni ya mabati ũguo njingĩre Rĩu kwanja rũirũ ũmenye ũguo. we waimĩra andũ mekuona tarĩ mũthũngũ umĩte kũrĩa Japan. Ĩ na ngoro njĩkĩte thuti ni ya white na kĩratũ kĩa white. Kwanja ndio atungatĩri mendete nguo cia white mũno nĩkĩ? Ndĩmerane niĩ ũrĩa nderitwo nĩ ngoka rĩu nĩ ndoka rĩu ndarekio. Ngai araiga mwĩrire mehia manyu kana mũthire. Werirei rĩu ihinda rĩanyu rĩa kũrinwo nĩ ikinyu. Maũndũ macio nĩmo andũ marenda. No rĩu wega wakwa niĩ nĩngĩaragĩrio nĩ Ngai. Ngai akĩngania akĩnjĩra nĩ ngakũhe rĩtwa na ndiũĩ ngaherwo kwa ngui wa Karanja ndioĩ ndikwenda kũhenania niĩ nderirwo tu submit harĩ we wanyita ngĩrwo wĩnyihie Wakĩndehagĩra gasadaka. Ũgũikaranga. Ũndehere mbũri inya. Ithe ndũrĩ ndona indo nĩ ngũrehagĩra. Ndehera mbũri inya. Rĩrĩa ũrakara ithe ndũrĩ nĩ Ĩmwe ng'eng'anaga. njirũ, ĩmwe ya hoiti na ĩrĩa ĩngĩ ya rendi na ĩngĩ ndungu ĩna kĩmengemenge. Ndũgũkĩigana wa mũgumo thengie. Tũkũmwĩka atĩa? Etia magongona mũtikamũrehere. Tũkũmwĩka atĩa andũ a Ngai? Nĩ twarigwo ũrĩa tũngĩmũka hinya ũrĩa tuma naguo nĩ Na nĩ twanina. mũregire Ngai ũyũ. Ngai wa Nĩ Isiraeli. mamũregire megũgwĩka atĩa na matiramwenda. Hĩndĩ ĩmwe rĩ ngĩrĩkĩrĩria ya mũmũrũcawaidinga tweretwo Jesu nĩ aroka. Ndarĩ na ikuru. Na kanitha kanini karĩ na kĩndũ andũ 10. Kanitha ũmwe itekũgweta. Ngĩrwo Jesu nĩ aroka. Ĩno nĩ ndagũrire nĩ kwagũra makũnia nĩ mendagio. Ngĩkorwo ikũnia 400 maya. Ndĩatinagio irima haha na ũgatinia irima haha. Nĩ kwehera mehia marĩa wĩna marĩa ũtoĩ gũikara ũkĩra Ngai rehia ma kũnungĩra kũhutia kũranga gũthebea gũthuria nĩ ndahera mehia macio mothe ndũkangorere. Na ũkorere wĩna mehia. Eni. Ngĩhera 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 ngĩhera. Na tondũ mũtunga ũcio twĩtie Jesu nĩ aroka rĩ. We nũ ũngĩenda nũ ũngĩthũra? Gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra. Rĩu gĩteo ta mũici. Rĩu twaherire mũno tũkĩrĩraga. Thikũ ithatũ rĩ tũkĩgwa kĩwanja kĩu. No moko. Ũkageria gwetha mehia mothe waneka ũkĩriganĩrwo. Andũ mahera mehia kwehera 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 na kũmira kũu andũ mamirĩte mũno magĩkororaga. Eventually ndungata rĩgĩcokire agĩũka. The hour tondũ he ithaa rĩrĩa atanyĩtwo nĩ aroka. Andũ mainaina kwĩna kĩũndũ kĩa gĩtension gĩokire gũkĩrũhuho we. Rĩu andũ merirwo maikare marorete igũrũ itu atĩ tondũ itu rĩgũkĩengũka ũguo akĩgwe rĩ. Ĩ mũhonokia. Tũkĩrora igũrũ. Kandagĩũkire ĩ. Ndokire. Ona rĩu ndarĩ aroka. Ndiũĩ kana nĩ aroka. Haya finally. Finally. We nĩ ũrĩ wathiĩ kwa mũnabii. Niĩ? Yes, ona nĩ ũmwe. Ũkwĩrwo atĩa? Mũnabii? Ũkwenda nabii thiĩte kwa aingĩ mũno ngĩgatuĩka mũnabii. Nĩ ũrĩkũ wamũkũmakirie mũno gatagatĩ ka anabii acio wanathiĩ? Nĩ ũrĩa wa Dandora phase 4. Ĩni. Egũkwĩra atĩa? Ĩ matũhũ na Nĩkĩ gĩagũtwarĩte kũu? Niĩ no ndarĩ na mathĩna maingĩ. Nĩ ngoretwo na karaini kau ga kũgera mathĩna. Gwitũ nĩ kwarĩ na mathĩna maingĩ hĩndĩ ĩyo. Ĩ gũkorwo gũtirĩ wĩra, gũtirĩ mũndũ ũreteithia, no gũcarĩka, no kũhinyĩrĩrĩka. Rĩu ndaiguaga nĩ kũrĩ andũ a Ngai makĩonaga maũndũ ĩ. Rĩu mũtumia ũmwe ngĩmwĩra nĩ kũ ingĩthiĩ kwa ndungata ya Ũngĩthiĩ Ngai. hakĩrĩ kĩoni. Ĩ kĩoni. Nũ ũngĩndeithia? Akĩnjĩra he wĩho ĩ. Tondũ twaikaraga harĩa Umoja, he wĩho ĩ. Ĩ Dandora phase 4 na nĩ mwega onaga ĩ. He wĩtherie thikũ cigana? 2 kana 3 nĩgetha wathiĩ agakuonera maũndũ. Rĩu gũkĩhera gũkĩhera gwĩtheragia gwĩtheria gwĩtheria gwĩtheria. Rĩu ũcio nĩ ndungata nĩ mũnabii. Ndiũĩ kana nĩ atwaragia kanitha. Na nĩ mũtungu ĩ. Mũtumia ũcio twathiĩ gwake andũ maikarĩte ũguo magaikara ũguo magaikara ũguo rĩu gwĩtanagwo na marĩtwa agetana na marĩtwa nĩ egũtungata na marĩtwa. Auga Karanja ũgakĩrũgama hau. Rĩu ũcio rĩ ndakinyĩrĩrwo tondũ rĩu ũrĩa andũ matiũkaga maikarĩte ũrĩa mũroka mũihũrĩte. Ena kanjũ. Kanjũ ya rendi na mũcibi wa ngiri na kĩrekio. Kĩrekio nĩ nĩkĩ? Gĩtambaya kĩu kĩhana gĩa sister. Yaratungata andũ. No rĩu ũcio amakire tondũ rĩu rĩ aragũtungata agũikarĩire. Ũ agĩgũikarĩra? Ĩ mũtumia ũcio. Egũgũikarĩra kũ? Ũgakoma ũguo. Ũgakoma flat agũikarĩra ũguo. Koguo ndagũikarĩra ũguo. Ũrarĩria mbĩa. Egũikarĩra nda? Ĩndũ akoma na flat ũguo ĩ haha mũgongo-inĩ haha. Rĩu arakwarĩria. Ũcio mũtungu agũikarĩre? Hatĩkana. Rĩu arakwarĩria haha agĩkwĩraga maũndũ. We wĩ ha akũrorete ũguo Wĩ gũikarĩire? haha gĩta haha gĩtĩ-inĩ ũguo ndakĩrĩ haha. We wĩ We haha. nĩ ũgũkoma ũikarĩrwo? Rĩu tondũ nĩguo andũ mareka rĩ, ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũkorwo wĩ mũgarũ? Ũgĩkoma. Bara ihenya mũno. Eh? Rĩu agũtungata haha ũguo. Nĩ ũkwĩra maũndũ. Na wa rĩu ona ndũĩ nĩ ũrori he ũndũ ũngĩkũria wone tiguo. Agwĩka ũguo. Na njagire hinya tondũ mũtumia ũcio ena kĩndũ igana rĩa kĩndũ. Ndegũkĩmomora mũndũ. Ĩĩ, ndĩrakwĩra gũthiĩ na kũrĩa ũrathiĩ tondũ nĩ wagire nginya rĩera. Ndona ti ũndũ ti mwega ũndũ ũcio. Rĩu ngĩrigwo atĩ Ngai, ũũ nĩguo Ngai ahana. Ha? Akanjĩra ndĩ mũroge ndĩ muohe nginya atĩ njohetwo nginya kĩga gĩa thiri. Na tondũ ndĩrerwo ona ti kĩga kĩa ndwara. Ti hinya wa ũndũrũme wa ndwara ũrĩa active ndũngĩkĩrigwo. Kĩmera gĩkĩ nĩ gĩtoi kĩhithĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Tondũ ti hinya wa ũndũrũme wa ndwara. Niĩ ndigũthiĩte atĩ ngũrio. Ũgũthiĩte nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ. Hinya wa ũndũrũme kũrĩa nginya imama icio ndĩragĩtamũra ndagĩtamũra itarĩ na hinya. Ĩĩ. Arahe matũ ma ngoma. Those are nonsense. Anjĩra maũndũ macio ndĩrabacĩrwo njuge ĩĩ nĩgetha anje. Nĩgetha agũkĩrĩrie na ihenya. Anjũkĩrĩrie. Ndagagĩkũninda. Ndaiguire ũru. I felt so bad. I felt so bad. Ndangona wena thayũ araigua wega mũno aikarĩire arũme mũgũrũki wa icere. That is bad. Nĩkĩo nĩkĩo ona ngĩaria ndeto icio ngaigua ruo tondũ nĩ ndanahĩngĩcwo. Ũngĩaga kũmumunya, ũngĩaga We nĩ ũramumunywo. Atĩ kana. No. Anabii. Ndũkanathiĩ. Arĩ mũtumia. Tiga gũthiaga kwa nabii Ngũgĩ wa ndũkanathiĩ. Ũkĩmumunywo. Ũgwĩkwo atĩa? Kwanza ũcio nake arauga atĩ nĩkĩo arahingũrithia mũndũ. Kũmumunya. Tatigana na andũ amona bara. Ya ũyũ andũ marongaga nyondo. Nyondo. Kũu no ũmaraya tu, that is immorality. Haha tio kĩheo kĩrĩ, haha nĩ nyondo. Ĩno nĩ Nĩkĩ nyondo. kĩratũma kaĩ tũtarĩ na hakiri ithuĩ andũ aya tũrathiĩ kanitha? Nĩguo andũ marenda. Ta rĩu arũme kũu maiyũrĩte ũguo. Nduonire, ndwamonire? Ĩ maihũrĩte ũguo. Ũramona Ithuĩ tũrakĩhoyaga na tũkobia tũtũ agakũnjĩte ithuĩ ũguo ke hau. tũrakĩhoyaga kana no tũgĩe version ya Bishop Johana ĩ mũtumia tũthiĩ atũhakage Ona nĩ maguta. kũrĩ maranjĩrire ndĩmethere. We prophet wethere mũndũ ũkũhota wĩra ũcio. Ngamoria ekuma kũ? Hĩhĩ. Ngũmũruta kũ ũcio Mrs. Johana wa mũthemba ũcio? Gũtirĩ mwĩthomere kiugo kĩa Ngai. Na mũhoyage. Na mũhoyage. Maandĩko moigaga atĩ hoyagai kaingĩ nĩgetha mũtikagwe magerio-inĩ. Ningĩ rĩ, akorwo no massage ũrĩa gũkĩra na andũ mareka massage. There are Thiĩ so kũrĩa many. gwa tata wa Mũrĩo nĩ mareka na Wa Mũrĩo massage. mareka massage ũkĩrĩhe 4,000. Ĩ gũkĩra rĩu maũndũ macio marekĩrwo kĩgongona. Macio nĩmo maratũma Ngai arakare. Aka Ngai akarakara matu-inĩ tondũ ũguo tiguo Ngai. That is not God. Yes. Rĩu rĩ, mweri 17 tũtikĩrĩ kũrĩa gwaku Sunday ĩno ĩroka. Nĩ Sunday ĩno ĩroka tũgakorwo kũrĩa Ruiru Christ Impact kĩo kĩgongona kĩrĩa Ngai aheire ndungatage akĩnjĩhokera tu. Rĩu nĩndakũrire kĩwanja kĩu hau tũthomagĩra kanitha ũcio ona mathiĩ TikTok yakwa nĩmekuona nĩ postĩte kanitha ũcio hau na niĩ ndirĩ godfather. Niĩ Ngai andathimĩte akandathima na kĩgongona kĩu rĩu mwene nĩarendia kĩwanja kĩu na aratwĩrire na ihenya mũno. Ũranyita? Ndĩreciria atĩ no akorwo agĩtwĩra atĩ nĩ arendia kĩwanja kĩu na mũndũ akĩnyitaga gabũri karĩa enako. Rĩu aratwĩra nĩ ithuĩ tũrĩ first priority na arakĩendia 13 million kĩwanja kĩu. Rĩu ngĩciria na ithuĩ no nginya tũkorwo niĩ ndikaga maharambĩ na nĩ ũĩ ndanahũra ũhoro wa harambĩ ona gũkũ ndanarega ũhoro ũcio ngĩkwĩra karanja niĩ ndigeka harambĩ but now what can we do? Ona he mũndũ anjĩria hey, prophet wĩ ndungata kĩndũ agĩũka harambĩ ndamba njikĩria milioni icio 13 ũrĩ kana nĩngũmĩka. Ona ndũkũmĩka. Ona ndingĩkĩmĩka ona Nĩ yakĩ? ingĩmĩtomenti. No ũngĩenda gũtinda agĩikara hau agwĩtia andũ mbeca. Niĩ karanja ndikaga harambĩ. I don't. I don't. Ona ona itĩ icio cikanitha-inĩ nĩ acirika aku mandathi. Ngwĩraga nĩ followers aku. Na gĩthũngũ nĩ kuga atĩa followers. Ti acirika. Nĩ acirika. Nĩo maheire itĩ makahe itekũmera atĩ nderwo. Ah ah. Wanyita. Rĩu rĩ nĩ emergency yoka karanja. Kĩrĩa ndio 13 million na tũhetwo only one month. Tũkorwo twethete mbeca icio rĩu ngĩka harambĩ na ngĩmĩ fix mweri 17 igakorwo Sunday ĩno. Rĩu- Ũkĩmetĩre. Nĩ ndamwĩtĩra harambĩ ĩyo ya kũgũra kĩwanja kĩu gĩa kanitha mũgoka harĩa Christ Impact kuma Ruiru oya ngari cia gũthiĩ prisons Kamiti Road prisons wakinya hau Shell Penta Mabati ũkũingĩra njara ya ũmotho waingĩra nĩ ũkuona Christ Impact tũgakorwo tũmakĩte na coka ũgoka ũnyitĩrĩre we ũkorwo wĩ kũraihu namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 661745 marĩtwa ma gĩbandĩ nĩ Peter Baragu na nĩ kũrĩ mambĩtie kũnjikĩria mbeca already nĩ mambĩtie kũnjikĩria mbeca na makanjĩra they are after me Ũguo ndĩ respect Ngũgĩ wa Karanja agakorwo kuo na mũrĩ o family ndamwĩtĩra inyuothe na arata arĩa manyendete na arata othe a Ngũgĩ ndamwĩtĩra inyuothe ona Kahari na, na, na Kamau othe na arĩa othe manyendete othe moke waigana wa merĩ wa matano rĩ ndagũra kĩwanja kĩu ndigaga kũmagia rĩngĩ na gwa kũmera Ngai tu amũrathime. Ĩ. Thank you, tondũ agĩtĩkĩtie no nginya njarie nĩgetha aheo mbeca rĩ. Ĩ, ũngĩaria no wĩna mũgambo ni. Etĩkĩtie atĩ rĩu niĩ ndauga aheo nĩ aheo mbeca. No ũngĩuga ndikaheo ingĩũmĩrwo ta njahĩ. Nĩngwenda kũmũ request na njĩra ya gĩtĩo kĩnene, you know prophet nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ for such a long time na twaigire gũkũ tũtiĩkaga harambĩ, you know nĩ oĩ ũguo. But mũndũ akinya ena bata nĩ abatiĩ gũteithio. Tafadhali nĩ ngwenda all followers, nĩ twaheo namba ya prophet, tũmũikĩrie wa kĩndũ, tũmũikĩrie wa kĩndũ, tũmũikĩrie, tũmũikĩrie, tũmũikĩrie. Namba yake yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0723 661 745. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ Peter Baragu. Ĩ, tũmũikĩrie nĩgetha mũthenya ũcio ũkorwo wĩ mwega, mũthenya wa Sunday. Nĩ Sunday ĩno ĩroka, koguo twĩna rũciũ Wednesday na Thursday na Friday na Sunday ĩno tũthiĩ tũmũhe mbeca nĩgetha agũre Kĩwanja. Kĩwanja kĩu ũguo no ndekaga harambĩ ona nĩ aikaraga akiuga haha tũkũ twamũkanirie. Maũndũ macio sarakasi. Hapana, hapana. Tondũ hapana. tũtingĩkorwo nĩ ithuĩ tũrakania tũcoke nĩ ithuĩ tũreka. Ithuĩ tũretia ũguo. No rĩu nĩ emergency. Ĩno nĩ emergency, tũmwĩtĩkĩre kũmũteithia na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you, prophet, maũndũ nĩ makagĩrĩra. I Amen. know these people, they are so good. Amen. They are going to support you. Amen. Nĩgetha nawe rĩtwa rĩa Ngai rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Amen. Nawe ndũkanatũconore. Ndikamũconora. Nĩ ngeragia mũno kwĩmenyerera. Rĩu menya maũndũ marĩa mangĩkĩmũconorithia rĩ nĩ hirane mahu no anyita kana njĩke maũndũ marĩa ngananagia gũkũ ũguo kanyoro nĩ wakona harĩa karĩ ta karore kea igũrũ ndigagaikũrũkia na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Na Jesũ. sarakasi. Sarakasi. Na mbũri cia mĩruru. Thank you so much for coming. Thank you. Nĩ tũgagũ na njĩra yothe Ngai gũtũteithia. Thank you. Terrain nĩ moĩ ũhoro ũcio, Promito nĩ ũĩ ũhoro ũcio. Ĩĩ, nĩ ndĩmetĩire Na andũ othe. aya othe nĩ moĩ. Ĩĩ. Mũthenya ũcio wa Sunday nĩ Ngai. Andũ a America, andũ a UK, andũ a Germany, andũ a Britain guothe, kũu guothe California, kũu guothe naku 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 mabũrũri mothe ma thĩ yothe andũ yarũma. Nĩ ndĩrenda No kuona- kabita. Ogo nĩko gagaikĩrio. Thank you so much. Uga ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega nĩ kũnyenda na gũthikagĩrĩria. Rĩmwe nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ ona ũcio mũndũ ũrĩa onaga very strong rĩmwe nĩ athiaga akaingĩra handũ arabatara kũnyitĩrĩrwo. Ũguo ũteithio wanyu na ũrĩa mwana ni support, andũ arĩa mũnyendete, andũ arĩa mũthikagĩrĩria contact itũ na Ngũgĩ, Ngai wa muoyo aromũrathima. Niĩ ndina ũndũ ũngĩ wa kuga, Karanja. Ĩĩ. Ndũgĩtũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ na igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroambarario Mwathani. Nĩ wega tondũ ithe witũ wa Pĩnjũ na Ngũgĩ wa Karanja ndaria favor na kĩrathimo igũrũ rĩao. Ngai ũrathime Karanja na TV yothe Mwathani, ũrathime Kamau Kahari othe, TV yothe ũmĩrathime Ngai witũ. Andũ arĩa me Kenya ũmarathime, arĩa me nja ya Kenya ũmarathime, andũ othe maiganwo tondũ wa rĩtwa rĩaku. Arĩa mena mathĩna Ngai ũmaninĩre, arĩa mena ng'aragu Ngai ũmahe gĩa kũrĩa, kũrĩa gũtarĩ mbura Ngai uria mbura ya kĩrathimo. Nĩ tondũ ithe witũ, nĩ tondũ wa arĩa mena macira ĩtĩkĩra kũmahotanĩra na kũmarũĩra. Nĩ kũrĩ andũ ithe witũ makoretwo magĩnjĩra ndĩmahoere tondũ matirĩ maratathi ma mabũrũri marĩa maikaraga. Ndametĩria favor, mirango ĩhingũke. Nĩ kũrĩ angĩ marahoya Mwathani favor ya kũheo visa. Mwathani ndametĩria favor mathiĩ matikaimwo visa. Nĩ kũrĩ andũ marahoera ciana ciao visa nĩgetha mathiĩ mabũrũri macio maikaraga. Ndametĩria favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩ wĩ thibitarĩ akomete Mwathani arabatara hinya waku, wega waku ũmũkinye na ũmũhonie Mwathani. Nĩ kũrĩ ũkinyĩte mũico tondũ wa mbara na maũndũ, ĩtĩkĩra kũmũhotanĩra. Kũrĩ wĩna cira wa mũgũnda, Ngai witũ mũhotanĩre. Nĩ kũrĩ ũkinyĩte mũico agateng'erio nĩ mũrimũ, ona angĩ makarwara cancer, angĩ makarwara HIV na mĩrimũ kĩriga. Ngai ndahoya ũhoni igũrũ rĩao. Ũyũ twĩrorire twendete Ngai ihuria mĩhuko akĩo marathime. Na nĩ tondũ wa mweri 17 Sunday ndahoya ũkohora andũ Jehova Ngai. Thĩinĩ wa Isaia 45 maandĩko moigaga nĩ ũgategetũra njoro cia thamaki ũrathime andũ arĩa magwetagĩra na makwendete. Ndakwĩhoka mũthenya ũcio Ngai ũgatũmana nĩgetha kĩwanja kĩu kĩgũrĩke. Weka ũguo na wahingia nĩ tũkagoca rĩtwa na tũrĩtĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kwana gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much for coming. Thank you. Bless you. Asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku tuonaga hamwe na ithuĩ. Nĩ wega tũkũririkanie atĩ Promito marĩ o kuo. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Na nĩ wega tũrĩkie na Train Africa Properties Limited nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ. Na tũrĩ na project njerũ rĩu tũrenda kũhingũra, nĩ njũĩ tũgũkuonia project thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa tuonaga hamwe na ithuĩ, tũgakena mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩria andũ makonana, nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ nĩ wega.